Ndereti UCENJIA wa RIERA ĩkoretwo ĩkuruhanĩtio na mabũrũri marĩa matongu gũkũ gĩtarũ kĩa Afrika gĩkĩigwo keheri-inĩ na kũheo maitĩka. No rĩu gĩtama nĩ gĩcenjetie kũringana na President William Ruto ũrĩa ũnyitire ũgeni MAPRESIDENT kuma gĩtarũ kĩa Afrika ũndũ ũmwe na anyiti itemi sector-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie kwaria na mũgambo ũmwe wĩgiĩ UCENJIA wa RIERA. The climate conversation began 31 years ago in 1992 in Rio de Janeiro. But this is the first African summit 31 years later. President oigĩte gĩtarũ kĩa Afrika ona gũtuĩka gĩtirĩ na mĩhang'o na tabarĩra nyingĩ iria icũngagĩrĩria ũthũkangia wa rĩera kũringithanio na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Gĩtarũ gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mogwati ma ũcenjia wa rĩera makĩria ũrĩmi-inĩ. Since 1961, Africa has witnessed a 1/3 reduction in agricultural productivity due to climate change. A stark reminder of the urgent need for adaptation. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ rĩtana rĩa kũiyũkia njĩra njerũ na cia kĩndũire kũgacĩrithia ũrĩmi na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ rĩikirio. Much of the world is just waking up to the merits of restorative agriculture, a practice that already resonates with African farming practices. Ndeke mĩtĩ tũmĩrangĩre tũhande mĩtĩ andũ arĩa mararĩ marũĩ-inĩ mehehere matiga iria rĩa metagwo raipere nĩ meragwo nĩ thirikari mahande mĩtĩ mahande thara mahande nyeki nĩguo rĩera rĩikare rĩtuĩke rĩega. Ciĩgiĩ ũthũkangia wa rĩera nĩ gasi ya carbon methane na ingĩ ũgwati kuma mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. President oigĩte gĩtarũ kĩa Afrika no nginyagia kĩgunĩke na thũgũrĩ ya rĩera na marĩhi mayo makorwo marĩ igũrũ kuona kwa ihinda rĩrĩ marĩhagwo ta rũhiũ rũtuĩku. We have the carbon sinks that serves the world, cleans our environment, acts as sequestration of carbon that is produced by others. But we get nothing for it. It's not anywhere in our balance sheet. We are not the polluters. Our responsibility is just 4%, but we cannot isolate because the climate issue, it's really affecting all of us globally, the planet, and we need a sound planet for the next generation. Na njĩra ya kũnyihia gasi ici Ruto ahinyĩrĩirie atongoria kuma gĩtarũ kĩa Afrika kũiyũkia ũhũthĩri wa mwaki wa thitima ũrĩa umanĩte na riũa, rũhuho, geothermal na maĩ, akĩhithũria gĩcunjĩ kĩa 93% kĩa mwaki wa thitima bũrũri-inĩ kiumanĩte na indo ici. In Africa, we can be a green industrial hub that helps other regions achieve their net zero strategies by 2050. Our ambition is audacious yet achievable. 100% renewable by 2030 and a 100 gigawatt grid entirely renewable by 2040. Kũgacĩra gwa kĩgomano gĩkĩ gũgũkorwo gũgĩkindĩra bũrũri wa Kenya ta mũtongoria wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kuona mabũrũri 126 nĩ mekinyĩtie kũnyita mbaru mĩhang'o ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. This inaugural summit is going to be the stepping stone to the ultimate resolution of this challenge. The reason why possibly we haven't made much progress is because Africa had not consolidated and assembled its ideas and brought them to the table. Thutha wa thikũ ithatũ gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gĩgakorwo gĩkĩruta mũrũgamo wakĩo wĩgiĩ njĩra na mĩtaratara ya kũramata ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.